kuri hindi ndekorire ngiona ni ndeririria gukua na ngibanga o gukua na gugikinya no ngukua. Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na ngikora mugeni tweka wa go subscribe niguo tunyitanire na thenge woima Mary Lincoln muini wa nyimbo cia kugoca Ngai no athiete na mbere kuhingukira andu ngoro yake na ndeto cia kumakania akiaria kana akiaririria ndeto iria akorirwo akianikwo nacio last year, ndeto iria ciahunjitio guku nenda-ini, mbica ciake, mbica cia njaga ikinyagio nenda-ini na gikiro kinene. Na thutha uyu muini uyu ni aumiritie kwaria rita ria mbere ciegie ndeto ici thutha wake gukorwo na enough time ya kuhona ngoro yake. Na Mary Lincoln riu ni akoretwo address ndeto ici with powerful messages, kuona ni ahithuritie uria ha story ciake iria cianikitwo guku nenda-ini ciatumire eriririe gukua akue, kuona ni ndeto ciari ciahotire ngoro yake na kumitiga ithecangitwo na ironda cia ruo. Muini uyu aumburite ciugo ici akiaraniria na mutambo umwe wa guku YouTube, Mary akiremwo ni kuhitha kieha giake aririkana ruo agereirio riu agitiga eroreri na mafans make na keha thutha wake gwita maithori na kurira live interview igithiaga na mbere. Na ndeto njega ni ati muini uyu ni aumburite she has been healing, na riu Mary Lincoln uria andu aingi moi na hau kabere tiwe Mary Lincoln uria uratabania maundu lately, kuona ni onanitie a great change, ugaruruku munene hamwe na kurekereria mahunjio kuhitukira nenda ciake, undu uria utigite andu na Kenya magegete na mena gikeno kinene. Mary agithika maundu na iundu ciothe njuru na kumira muhotani agikomithia andu na huthiria nenda aria matabanagia ciiko njuru, ciiko cia cyberbullying hamwe na kwanika ndeto cia muhahi. Mary akiuga ndeto ta ici riria ciarikia kwanikwo nenda-ini ni guthukia ithukagia muturire wa mundu hamwe na family ciao, na ni undu ubataraga support nene muno na mahoya maingi niguo victim uyu wa cyberbullying akorwo akihona. Kikuyu Daily News, subscribe.